morning. Morning. How are you? Niende sete. Right. Dina kanai. Yes. Nonga you. Yeah, me okay. Yeah. Just don't. No hehere yako makagia ni thiru. Ni thiru by the way. Ya kurarire. Ihe. We? Ria nyari. Inala linaga moti. Ria nyari ngirarugire ngima. Ile thainya. No irahiuhite. But we thank God. Niki. Ndaitekete guitika. Ikwende twaheha we. Ikwende twainaina. Kai kurakiri kuhehu fiu. Sana. Kindu gigwitwo July ni atutindika. Nginya September. Imagine na ni oka July. Yagioka nginya gakihutia September. No riu ni kwegega riu gutiri na maundu maingi. Yes. Riu andu amataharia migunda ni makirime matire na kigwatio. Riu ni kurimo. Ni ara mataha mataharia tono nginya riu tugi next. Gucia next month no nginya tuhande. Next month ni October. Okay. All right. No nginya tuhande. Kidogo mimi na ni dia haraka. Yagi. In a way sometimes no to understand. Jitherie magi. Mone mi kidogo. Na kigere turathimite different. Na njira ingi no ingigia handu ha kurima ri. No kone matharu. I don't have a problem. Thina ni turi handu. Na yendaga hakuhi. Nirona kindu kuto complete mugunda wa kuraihu. Ucio kwa wina thina. Mugunda enda hau. No thiko ici riu mitu ni yathithire. Mitu ni yarite. Iria iyaga migunda. Igithira ku. Ni tuire. We ta handa wa kuraihu ucoke uke. Ye unyamari. Mugunda wendaga when you there. Ndurona kindu kiahuta kurimiro wi kuraihu. Kure murimiro wa kuraihu ni urenga. Ni uri haraihu. Yes. Taka gacinda. Kidogo. Alu mundu takiri na mundu ina haraihu ni athieho. Mundu ina hori. Mundu ambe atumberi haria kirira. That is true. Yes. Otherwise kuhana atia. Tiri na uru munene. Kidogo tu kimeshikana kidogo. Ni kukunyithanite. Uber itirake gomire. Ciothe. As in okay tiga. Ciothe taxi. Riu tiga ici ciikiragwo kigenya mu iguru ikandikwo taxi na ni ukio icio riu ni. Ciendia pa. Asa universal didi. Ni ori atiri apps ciothe. Apps ciothe ni gomu. What do you mean? Yes. Ginya ria kiria ya Safaricom. Ria tugatagira guku. Ciothe ni turukabu. Uber. Cio kate niki. Boroti. Ni mara demonstrate nigetha mariho wega. Wakuuka mahe mbeca cina ti mutwe. Okay. Little cab mariga ni wekire wega. Ni rikimera atire mutikome icio ingi muhuthire yo. Makarega. Niki. Ate marenda riu ati kure ndu magwitua niyo marahuthira mahuthire wengi. Okay, ni ndaona makugia wara. Makugia wara. Okay. Riu ri mago mari what do they mean maka deactivate wetie ndiroka. No na ndaiwe ngioka no ndina toro. Sorry. Jehova. Oye jira bali na. Jira bali na kera nadu. Ko kaoro. Wakoma weko go. Sorry. The problem is I ho na ni na ndeboro tumahitia ri. Ni tondu o andu cio Uber ni marathukia ngari cia andu amarutagirira. We wa decide guthie wira. We wa decide guthie wira. Wakakunyithanira nao ri. Magauthukiria ngari. Acio ni metagia ngari, ni maratia ngari. Tathi. Ukona he uyu muthi. Guthie haria magwetia ri kamakora. Magakumbanira. Magoka magathukangia ngari. No. He mundu arigwa arathukirio gicicio. No. This is a crisis. Yes. No riu horo wa marihiri akikihumo it's been there for years. Ni kambuni icio ciao no tuaga tondu kaingi ni cia nanja tigo iyo ya kambi ya guku icio ingiti cia guku. Iyo actually to cabinet koretwo akemari havega na thira tuhina hanini. No riu icio ingi ni ya favor mothi ikahinya ndereba. No magina waranirie tondu ure. Hena kada twaina yo hwae ira turaharigie ni ajira atiri. Yes. Oi maditi murano. Before had athiete before aji hagetiriri. Yeah. Teru thaicire ngari na yakwa ni haruni.
Wanjira ngome thikũ ithatũ ri tondũ marugire mũgomo ũcio no thikũ ithatũ ira no mũthĩ na rũciũ. Wanjira ngome thikũ ithatũ nĩ atĩa ngwĩka. Ngũrĩha ngari ĩno yakwa tena nĩ ya rũni. No o mũndũ ngari yo barahũthĩra rĩ o mũndũ amĩonete na njĩra itiganĩte. Kũrĩ mĩonete na rũni kũrĩ ũraheirwo kĩheo. Kũrĩ mwandĩke wathiaga gũthũkũma rĩ mwene ngari ndarĩ mbia nake ndarĩ mbia. Kũrĩ mwandĩke no nginya ũrehe mbeca cigana no mũthenya na okire ũrarĩa. Koguo ndeto nĩ kũbatara gũtangĩkĩrwo. Andũ a Uber niĩ ndikĩrĩ na thĩna na inyuĩ no rĩu sometimes kunashikana kidogo. Oi pole sana. Rĩu tũcokie ngatho. Rĩu andũ akĩigua gakogwo haha. Gũturuka. Kohe kũnoga magũrũ maru. Nĩ tondũ kũũthi magũrũ. Ese ngire raki. Yo tuaya. Tucokie ngatho. Ndĩrĩ ũrakinya. Ndĩrĩ mwathani wega. Nĩ haha na hau kamungu-inĩ. Githigũ ndategerete githigũ ethera Jesse. Kamungu kare kĩhumo forino wathiĩte Jesse. Ndathiĩte ni. Rĩu thĩna warĩ kĩ? Ihenya kidogo italeta shida. Asa. Ndi bio. But for real nĩwe yũmĩtio ũgathiĩ. Ndari Ihura Stadium. Kũrĩ gũthiĩ ya gũtegerera. Ũrĩ mwaka ũrĩkũ? But ndio warĩ mũceke. Ndio warĩ mũnenya nĩkĩ? Na ndũrĩ kĩndũ gĩa gũbingaga. Nĩũrata video ciaku kahinda kau gatene. Nĩkĩ gwathire waremirwo nĩ hinya nĩ. Reke ngwĩre ũndũ othe nĩndaga practice. No practice. Niĩ ndia practice ĩte. Ũmenye rĩu Jesse kĩndũ marũa wa mbere magego ndona maku mothe meho. Maitho makoragwo sawa. Kũgũrũ ndũrĩ kũrĩa kũmande. Yathiĩ kĩrĩa kĩmandi. Na nĩ nĩhotaga kũhinga rĩmwe. Ihenya rĩ waremeirwo ha. Niĩ ihenya na ndwahanaga ũũ. Ndathire. Niĩ nĩ ndetĩkire mũndũ nĩ arĩ mũhũyũ. Baute. Ndathiaga gũtuo makaga kuma. Tũcokie ngatho ndĩrogereire maũndũ. Ona harĩa ũnjĩranĩrĩte na kahũrũ. Niĩ ndĩrathiĩ kũgeria Jesse. Niĩ nĩ ndendete wĩra wa Jesse. Oh really? Actually ndawendete mũno. Oh really? Okay. Niĩ ũtirĩ kĩndũ gĩa thirikari ndĩrarĩrĩria. Wĩra ũkuruhanĩte na thirikari. Ndĩrarĩrĩria. Niĩ wagĩra condition wĩra wĩra tũraruta ndĩ ũmwe gũtikandice ona ithuĩ. Ndĩrarĩrĩria. Atĩ nginya borithi. Okay. Niĩ kĩrĩa ndendete nĩ Jesse. Ndendete wĩra. What exactly did you like about mũcinga? Ndoigua ndamenya nĩ ndĩrutire nginya kũhinga ritho rĩmwe. Ndingĩkũĩ. Ujikashona. Tikĩire. Mungurirani. Ngaire. Tũrĩa ngai. Mungurirani. Nĩ kũgũtiaragio mũno. Ona konde moĩ. Ona tihenya. Ni hapa. Kũrĩa gũtirĩ mĩario mĩingĩ. Ũngĩcabaga. No me maté TV station yao. Ũngĩkaga atĩa ngai. Na gũtirĩ jokes. Andũ a Jesse matijokaga. No kone ndingĩaheirwo wĩra wa communication. Gũtirĩ maraka magira kwandĩka. Tiaragio mũno. Ũngĩcabaga. Tũngĩarehire reform. Ũngĩcabaga ma. Ũngĩgeria kwaria. Bayao bari guo ndendaga gũthiĩ. Ngai nake. Gũtirĩ thome atoĩ. Akĩmenya we mwana kũgwa haha ũguo rĩu nĩkĩo ndĩ haha. Tũcokie ngatho. Nĩguo. Thathia Ngai ithe witũ mwega mũthingu na mũtugi we Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Mũrĩithi mwega nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera kuma itigana mũthenya wa ira. O mũndũ na ũrĩa ũngĩ ithuĩ hamwe na mũrori witũ Mwathani nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera naguo ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ mũthenya ũmwe watũhe Mwathani nĩgetha ũmũrĩkĩre makinya maitũ kũrĩa tũkũgera baba Ngai tũgere kũrĩa gũtarĩ na ũgwati naguo ũru wothe Mwathani ũngĩwona ũtũhithe naguo wega waku Mwathani ũkĩrie kũgĩa igũrũ ritũ
na thĩ tũkĩrĩa gũtiana kwambĩra rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo twatũkĩra right. Good morning mwĩroreri wa Kameme TV nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tũkĩnyitanĩra nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ. Tarĩki nĩ 11 ni 10 na nĩ thire mbere tarĩki nĩ 10 mweri wa kenda na tũgũnyitana nawe ngene cia handa thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana nigetha twaranĩrie nawe na niĩ njĩtagwo Agnes Tonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na Wambui kuma kũrĩa county ya Kiambu. Anĩngatwo Maina kĩuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mathari Ndomwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa county ya Itang'a kũrĩa county ya Murang'a. Reke tũkĩaranĩrie nawe nyitanĩre na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhũthĩrwo njĩra iria ciothe wĩ no ũtũkinyĩre nacio. No ũhũthĩre nginya kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo. Na kũrĩa Agnes Tonsizi no tũngĩaranĩria tũkimenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ na ũragũgĩtaria atĩa kwanyu. Ũrathoma kiugo? Ni tuthomere kiugo. Ũmũthĩ kayo no githĩ ndũkĩrĩ na kĩo hau. Gĩkĩ nĩ ndina digital ona twakĩrirwo nĩ kĩandĩkwo thĩinĩ wa ngengere-inĩ ngawa-inĩ citũ. Kĩ mũthĩ tũgũthoma New Testament. Nĩ kĩugo atĩa ũguo na Gĩkũyũ? Atĩa? Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Thĩinĩ wa Luka 21 verse 8 nake Jehova akĩmacokeria kĩmera atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahĩtithio nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magoka makiugaga atĩ mararia handũ-inĩ hakwa makoiga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Kristo na ihinda nĩ ikinyu mũtikanamarũmĩrĩre. Yes, andũ arĩa mahĩtithanagia metuage Kristo niguo na kĩrĩa kĩageni nĩ rĩrĩ akĩmacokeria rĩ koguo nĩ morĩtie nĩ kĩũria morĩtie nake kĩmera mwĩmenyagĩrĩrei mũtikaneke atĩa mũtikanae kũhĩtithio. Yes, koguo nĩ wega kũũria angĩkorwo ndũĩ na rĩu andũ monaga kũũria tarĩ me by the way I do not kuuliza si ujinga. Gũtuga by the way gwĩrwo kwaja rĩu age ĩno tũrĩ ũmenye kwaja rĩu ta aya nini aya tũrarĩra Gen Alpha na Gen Z nĩ mararia maũndũ taramenya. Maiga kwanza huyo simu ng'amu. Aya kamera hia nini na excuse me sir. Ng'amu nini nditikira kũũria otherwise nĩ ũkũũrĩrwo. Kũũria nĩ kũmenya njĩra. Kuuliza si ujinga. Koguo rĩ andũ nĩ tũkĩmenyerere tũtigakĩhĩtithio nĩguo wauga. Atĩ andũ nĩ magoka makĩhũthĩra makiugaga nĩ ni Kristo na ihinda nĩ ikinyu mũtikanamarũmĩrĩre. Na tũrirwo gũtirĩ gũka gwake ti hitho gũtirĩ mũndũ utakamenya. Koguo mũndũ nĩ akĩmenye nigetha no menya karĩa nĩme nĩ nyingĩ mũno ndakwĩra na irenda gũtongana ithuĩ Ngai wa igũrũ. Simon nĩ rĩa twĩna second Simon ndarenda kwaria by the way mũthĩ karayo nĩ hiti kai ndamenya andũ a Juja marĩtwo nĩ hiti rĩu kwĩna andũ 12 arĩa marĩtwo nĩ hiti so far. 12. Are you serious? Imagine na Koimbũri ararĩ haha Hawaii araugire atĩ rĩu nĩ makũgũra hiti. Hiti nĩ iragũrwo and then hiti ĩmwe ngiri 20. Mũndũ anyita hiti ũgatwara but ũngĩnyita hiti atĩa? Meri arũme mokĩre mathiĩ wĩra tondũ hiti nĩ kũrĩ arũme rĩu ũrũmwe ũrĩ ha gũtoria mũndũ ũmwe nĩguo etharĩkagĩra rĩu arũme manyitane. Ndakwĩrire kwa twakũrire kwĩna mitũ yoka tatiga nĩ ngakwĩra story on it's dangerous. No ndigwĩciria hiti no ĩkere mĩarũme we no kidogo ingĩrĩ marume agĩkũyũ rĩ. But what is KWS doing? Toto gĩkomborire Maathai eko maragariũrana na mũrũthi. Wĩrĩga kũmona rĩ makĩgariũrana naguo. Mũrũthi wagĩcia akĩũrire. Wĩrĩga kũmona rĩ. Yorire mĩrũthi. Kũ? Mĩrũthi yorire. Nĩ kũhuka yahukire. Na nĩ mamĩhukirie. Ai nĩ poaching ti Maathai. Nĩ kĩngui nona Maathai. Ni andũ Gĩkũyũ nĩ imagine nĩ kĩrĩa kinaya ĩtabatara Gĩkũyũ. Kinaya. Ati andũ a gwitũ mararemwo nĩ hiti na Maathai marageriũrana na mũrũthi.
Tobe tumane sekeri. Nitukimane. Ciringi iria ũkũhotanĩranĩrio gũthura arĩa thĩinĩ wa *317# wekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũgacagũra gathandũkũ gatagatĩ ka namba 1 nginya namba 5 o ũrĩa ũgũcagũra gathandũkũ kau kena cekeri *317# 72,000 Kenyan shillings. You choose between box number 1 and box number 5. Ahotani ni no kunyonete. Ahotani ni ana na ũgakorwo wĩ mũhotani either wa namba 1 2 kana namba 3 na no ũkore nginya ciringi 200 matano kũgũgeria mũnyaka waku. You can be our winner. Mũthĩ mũneraria Thaimoni ni araria ni araria Charles Watho haraga good morning Kenya Diaspora Tuesdays here with that girl na kiuga twĩchonje tũringi disappointed hanini na kĩrĩ mwarahure mũmbunge wa Kigumo mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Munyoro na tena aruta wĩra mwega o nĩ arathoreka kũrĩa Kahua Primary School engineer Tasha Naivasha nĩ oka nĩ arorete good morning sir gũkũ nĩ twarahoka wega ngeithia non-seas hau Shirokuba Sidi agithike na video the car girl. Ureto Eric Batika is here with us. Aruga good morning Professor and Dr. on Season. Naivasha tuisete. Ndimaro MC wa viwandani Mwangi wa Mura. Na jeshi ya duthi Naivasha. Shirokuba Sidi. A good morning Naivasha tuko locked and watching. Good morning maina gaithiria gatha ya ruda muno. Na customer shakwa Shirokuba Sidi kuma kore Naivasha. Na nimo gaithia Reverend Jogu wa SK Maimahio Eparisha. Aya kore mwana wa Facebook Beatrice Genia Ekuo good morning Kevumbusha githoraigia 45 Njoroge Kaimenyi Mere Hector kia Mwangi kia muri Raija Kimani wa Kandara na akageithia Jacinta Kimuma mundu ogwitwo Ernest Munyi mundu ogwitwo Pamela Wainaina good morning team kama ukanywa soko huru Dr. Hook Gamuona ekuria Gikuyu na mundu ogwitwo Dr. Kelvin Munene Karaja na Kogi wa Nyakahura wa Welu wa Digital Karishwa number 10 na Eric Batika wako ndani mundu wetu wa Welu wa Digital na Kemita boyini muno na roiga gugeithie na ndimwara hurira Grace wa Naivasha na Shiro wa Kubwa C right tuna mundu gwetwo kijana wa mwalimu is here with us ndio tuangalie magazeti yanasema aje na pia tupeane rambirambi zetu kuri surveyor they lost their grandfather mate ide ni modu ni guka wao kugo twakiana dominisio cia macakaya tuko tukinyitanira nao yes ndorofia makigena komere niguo excuse me niguo Dojira bless you modu mote bless you yes gosh oh bless you thank you ndukiuga tuke harege dikite kwa ndiko ndago tukwa thimura sa reflex era ndio orocio ya ndo abakide no mali ndakira ona dio da heido ta da ne disiwe no ni oi dida geria ona ndo abatara kuhuthira o hakuhi akono agerera handu yuma ari ko nini joy asa digereta handu hena baketi ya kweria kurehe nguku mio no kuga no kuga tene kwa na bakene toire no ni anyihanyihire nye bakereto direga kumiona direga kuna mundu anyo baketi anyihanyihire ndio ule tikira therera ntokerera the nyatha tukumulike gatheti yeah kabisa
thank you gatho cia mwanya na thank you non season tondu there is a hope somewhere no wega muno bakiria gwira kiritwa gari ko hope ya Kiambu na niko ndakinengerirwo tutithanagia nako guku otoguo twakwira ni ati tukuingira thiini wa ngatheti Njuki Muhungairwa atumenye uria maundu magiikarite na tondu ngwira gutire iri mukanye ikanyaga igikanyira iria ingi ni wega ugiukire nigetha ugakimathe ni amu nyumba na nyumba itire managira riu ni ume we ukarimire yaku na mwathani atume wone unene na wauinuke wi mundu mukenu ukimenya itire managira na ukimenya nako karia kebarita muno ri kauna go keninagira njoya twina kijana wa mwalimu ndikwaria muno tondu maingi ni thumu niguo mugaga manini ni cukari aya ndikwaria muno twina kijana wa mwalimu thiini wa studio sito atogoro tugitirithania nake thiini wa ikireka riri ria Njuki Muhungairwa kwerwo atia kuria gikira gutiri na ugu oya ni njiriga nuraririkana ni turari na kamusimba hau ndu wa gutigwo ni baba munyinyi oya koguo ni njiriga gikira na kuri ugu flyover na flyover kwiheho flyover kwiheho na rukungu ruingi alafu no meru kwanyu faranda igwa na nyumo kinyitithirio kunyitithirio ru no mo kwena kuria gwitu ri umaga bedroom ukagutharami muroire ciothe cia Kiambu niguo ndaiguire riu nani ndimeraga atiri muthenya uria baba anyu inukaga na kanyama kana ni kanyama kana ni tumahumu tumarari no nga ukimuragia kuria aruta ona no atindanira wega atari uguthairio we ni uguthairio riu kana ni gukomba kombire kana ni kugura agurire kana ni ene akorirwo igitwo uru wera wera wetaria bata waku uma nyama riu koguo ni wega reke ciuke gikuyu by the way nona mwena uria wa gwitu ni twaturite tene twi kabete yacenjagia ritwe kaima kabete kikuyu mwena uria wa kabete riu iria ihori ni wa developete muno especially kabete ya Kianda no riu kuria gwitu macinani uyu gathie ndeia ri kwari thutha muno ni ndoro theri no riu thaa ici ri ni kwega tukirekio na ithuĩ tukienjoy miaka yothe ya muite na ngui aina uria tiga Jojo wakirehete maĩ ri njugaga atiriri ndu bururi uyu no waku no anyihire ona akirithi turoka kuu ithe tuthondekerwo niguo riu andu ma investor ithe matihurite kuu actually ndugatinde ugiciria uhoro wa kiharu wiciria uhoro wa gwitu kurugama kana guikara ciothe ndui no urugame constituency yothe thiini wa Kenya na by the way ni mwekagega ni kuheana policy ya gwi surveyor we uga thorobea thorobea ni undu wa gutigwo ni guka wao Samuel Kigathi Gachara araikara gatura getagwo Kianjagi haria Kamangu na he hindi arugamite gite guka wao ni wamenya ngwiciria hau niho Kigathi arutire ohoro ni gutambio ni kiundu gia kiruka ni arugamite mwaka wa 2002 na akirugama mwaka wa 2007 na thomea thitene ona korwo ndagithuru 07 akiri just the other day ona korwo ndagithurirwo ri no akiona miaka 10 akiri miaka 16 ine thire tokorire ukiaria uhoro wa 07 ri turaria uhoro wa miaka 16 we na tukimahe pole na marahariria mathiko ni Friday wa gatano uyu pole ni surveyor na family yo yothe na wamukire ngeithi cia Gerard Karoki haria All Energy 24 hours na tugucemania na muthuri hau witagwo Kang'ethe na aranjira ngugeithie ndamugeithia muno akaga nyumba na tu town houses tuthaka muno arendia witagwo Kang'ethe wa Haven Estate Kang'ethe na kawira akiri o hau no mararuta wira na Gerard na wamukire ngeithi cia Kamawa Texas Kinyozi ndamugeithia mena wa irimu haria 87 na Kamawa Texas ti mundu mukenu arauga thirikari ndiramutwara wega na gutwira niki na wamukire ngeithi cia Wanyoike wa Kung'u
Harĩ ũkũrĩa Diaspora. Kũrĩa Diaspora Kĩrĩa mũrenda. Na indo ingĩ. Na indo ingĩ nyingĩ na njũgũ. Na rũciũ nĩ arĩia njũgũ mũno. Na mũtu ũyũ wa mũhĩa. Niĩ ndiũĩ kana merirwo nĩ ciongagĩrĩra wendo mũciĩ. Nĩguo maugaga. Rĩu no reke nĩ tũrĩ establish kana nĩguo. Tondũ rĩmwe nĩ nyonaga maũndũ mangĩ me overrated. Handũ matarutagĩrwo nĩ maũndũ macio mũkahaipu kaũndũ kũrĩ andũ rĩrĩ niĩ tondũ nĩ ngeragia niĩ nĩ ndanairĩa na ngerwo ndũtige cinokĩrĩa maũndũ mangĩ me just here meciria-inĩ ma mũndũ maũndũ mangĩ nyonaga me overrated no rĩu rĩ hena andũ maraire itĩ cia kanitha wa SDA harĩ ũguo New Life na matiyĩte mũthenya ũmwe. Andũ maigaga itĩ cia kanitha nĩkĩ? Rĩu ona kanitha mwamĩũria kĩ? Kanitha mũramĩũria kĩ? Angĩkorwo inyuĩ mwĩna mathĩna rĩ na inyuĩ mũtwaraga indo kanitha-inĩ rĩ cia kanitha ikũgũrwo nũ? Handũ-inĩ ha thikũ ta mũgwanja ũguo. Thikũ ta mũgwanja ũguo. Makĩiya? Kana guo mataramenya? Makaiyaga tũnini. Ndikĩũĩ kana nĩ cia plastic kana nĩ nginya iria cia kĩrĩa. Security na andũ. Rĩu thikũ ici rĩu rĩ nĩ wagĩkĩra security mũndũ wa security nĩ warakũiya. Ona makomaga mũno tũthike na nĩ mũndũ athũrimagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Atĩrĩrĩ mũthigano nĩ ũrĩ nja rĩ ndamũhĩtagia. Ndamũhĩtagia. Ũngĩthiganwo nĩ mũndũ wĩ hau nja. No arĩmenya tondũ nĩ aramenya thaa ciaku cia kuma cia kũingĩra. Ona akiugaga nĩ ingĩra. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Rĩu rĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambia na karatathi ka namba ĩmwe. Twambie nĩ cia Mbadi. Nĩ twambĩrĩrie na Mbadi. Nĩ twambĩrĩrie na Mbadi. Ũyũ arĩ ndũ kũrĩa bunge nĩ minority. Rĩu rĩ arĩ chairman wa ODM. Chairman wa ODM. Akĩheo arĩ nominated nĩ ma. Wega wake rĩ mathabu marĩa mothe tũthomete rĩ tũthomete nake. Nĩ mũ finance ũyũ. Nĩ mũ finance. Rĩu koguo nona nĩ aramenya ũrĩa arauga. Tũrerwo Mbadi's first tax headache. Tugakĩrwo thutha wa kũgwa kwa finance bill ya 2024. Ruto new treasury tio akĩrwo gĩtĩ gĩa CS wa kũrĩa kwa mbeca. Rĩu arenda tũgũithie VAT from 16% to 14%. Na ndeto ĩno niĩ ndiramenya we ndũĩ nayo kĩrĩ wa mbeca. Mbadi nĩ ata mũratwarana. Mbadi tũratwarana wega mũno. Actually for the first time thĩinĩ wa thirikari niĩ nĩ ndona tũkĩiguana. Tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũkũria economy. Gũkũria economy tukuongerera magoti. Nĩ kũnyihanyihia magoti. Nũĩ wanyihanyihia magoti ũrĩa wĩkaga. Maũndũ merĩ. Kana tuge maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere ũkagũithia mathogora. Ũguo cost of living ĩgathiĩ thĩ. Ta rĩu for example percentage ĩyo igĩrĩ ya gũithio kuma 16 to 14 thogora wa indo ciothe iria igũthagwo tũragwa VAT nĩ value added tax tũmĩrĩhagĩra ha kũndũ guothe indo-inĩ tũkĩgũra maguta-inĩ kũrĩa import kwĩna VAT services ciĩna VAT ta rĩu tũgĩthiĩ kũrora mathabu ma mũndũ nĩgetha tũmafaili kũrĩa KRA ndũĩ no ũgũchanji VAT. So it's a value added tax. Na products nyingĩ nĩ irĩ VAT. Ũguo weheria VAT rĩ, nũĩ wamĩeheria cross board. Waiga nĩ 16 to 14. Wamĩeheria maguta-inĩ, wamĩeheria production-inĩ, wamĩeheria thitima-inĩ, wamĩeheria maĩ-inĩ, kũndũ kũrĩa guothe gũchanjagwo VAT. Ũguo nĩ kuga thogora nĩ waikũrũka. Ona hakĩo nginya rũiye corporate tax na other taxes. Oneyo nĩ tũgũka. Haya twĩ harĩa ha VAT rĩ tuga ũndũ wa mbere mathogora nĩ mathiĩ thĩ. Ũndũ wa kerĩ andũ nĩ metĩkĩra kũgũra indo icio. Koguo no wa encourage consumption. Wa encourage consumption rĩ andũ matiakĩingĩha arĩa mararĩha VAT ĩno. Koguo no wambatĩria volumes iria irarĩagwo na iria irahũthĩragwo. Ũguo VAT yaku nĩ yarĩhwo ĩ nyingĩ. Na ũndũ wa gatatũ no wa encourage savings. Andũ nĩ magĩa na kanyamu mũhuko. Nĩ matigia kĩndũ. Kĩu gĩatigara rĩ nĩ matwaraga handũ hangĩ. Koguo nĩ weka kĩndũ gĩtagwo stimulus. Tũcoke hau ha corporation tax. Ĩtũrĩte 30% ya local companies. Na iria cia nja rĩ foreign companies na foreign branches cirarĩhaga 37.5.
ĩngĩcoka thĩ yothe yũke 25 kana ona yũke 25 na 30 rĩu ningĩ andũ aya no amatigĩria mbeca na nĩ arauga ona pay nĩ ekũmĩrora pay as you earn ĩyo nĩ ambĩrĩria hau ũririkane president nĩ kũmĩhaicia amĩhaicirie mũndũ wothe wĩna mbeca mũcara wa 500,000 kwambata agĩtwarwo 32.5 nake mũndũ wĩna 800,000 kwambata agĩtwarwo 35 ũguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ wamũcokeria mbeca mũhuko wake andũ macokerio mbeca kĩrĩa mekaga nĩ gwetha methaga ka opportunity kaũndũ kangĩ mangĩka na mbeca icio hĩndĩ ĩno aretha ka opportunity gaka rĩ nĩ andĩka andũ angĩ wĩra wanyita tondũ nĩ invest nĩ a risk mbeca ciake nĩgetha one return kana one dividend ũguo mũndũ ũyũ nĩ a invest rĩu koguo badi tũratwarana hapa kwa na tuno first time ona Uhuru akinyita tondũ nĩ erega gũkorwo agĩcokia thĩ hĩndĩ ĩno twagĩa na covid yaumire 16 ĩcoka kũu 14 na tondũ matiaruzire mbeca nyingĩ ngwĩciria you see John Badi nĩ mwega na statistics nĩ aroire data na ngwĩraga maũndũ mangĩ rĩ reke tũtũmagĩre data tũkona haha nĩ twekĩte ũũ gũgĩthiĩ ũũ ũguo rĩ mbeca iria tũrabanga kuoya na magoti maya rĩ twambe tũtige gũcioya mwaka wa mbere to encourage biacara cithiĩ na mbere nĩ ũndũ wa magoti maya kũnyiha to encourage consumption andũ hĩndĩ ĩno mara consume rĩ volume citũ cia magoti nĩ ikũingĩha ndikana no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa president Ruto ongereire VAT ya maguta kuma 8 igĩthiĩ 16 mateire birioni 24 tũtiamanyuire thĩinĩ wa magoti tondũ mũndũ atigaga ngari mũciĩ harĩa ũngĩthiĩ na mũithikiri ũgathiĩ na mũithikiri harĩa ũngĩthiĩ magũrũ ũgatembea harĩa hatoima no mũhaka ũthiĩ ũgatiga gũthiĩ ũguo ũgakora harĩa mbombo-inĩ rĩ maguta matinagũrwo ũrĩa we ũreciragia ũguo mbeca iria ũrendaga kuoya rĩ cikora nĩ ũndũ wa volumes mateire birioni 24 icio nĩ mbia nyingĩ na icio nĩ mbia nyingĩ no cirĩkie bara ĩrĩa itũ ni maũĩka atĩ koguo rĩu Badi kĩrĩa areka rĩ arenda arehe andũ aingĩ thĩinĩ wa kũrĩha magoti nĩgetha oe magoti maingĩ at reduced rates aiko no mũnyita mbaru we nĩwe wĩ maũndũ ma mbeca Badi nĩ twakũnyita mbaru reduce maũndũ macio no make sure to kuga wauga ngombe to ndũgatũkenie ithuĩ tũnogete nĩ gũkenio ndũgatũkenie haha ngathĩti-inĩ tũtigũkenio nĩ kĩro ta nyoni tũgĩcoka gũkĩra rĩ tũkore ningĩ na ndũgakoe handũ tũtumbĩkĩire kĩihũ tũthi karatathi ka namba ĩmwe rĩ tũcoka karatathi ka namba ĩmwe no wega ngũririkania atĩ tũkĩinĩkĩrĩkĩre karĩrĩ no nĩ agũka na mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra *317# *317# account name hatira account name by the name mbeca tu gwĩkĩra tondũ no igua ndakwĩrwo hihinye *317# ĩgũkorwo mbeca wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano tondũ nĩ ithano ciĩ hau na no wĩhotanĩre nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩwanja gĩa nginya 500,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njoki Mũhũngairwa tũgĩthiĩ namba ĩmwe karatathi kau ndakwĩra nĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ counties ndĩrona haha chair wao haha na magovernors matarĩ na ũthiũ hatirĩ mũndũ no mũrathima iri haha othe mekĩrĩte ile inaitwa sura ya kazi ni kitu gani hiki ambacho chafanyika karatathi ka namba ithano gagatarĩria kĩrĩa gĩatũma mathitie ithithi na tugakirwo nĩ gũkoretwo kwĩna ndĩrĩ ya kũrekereria mbeca za thĩinĩ wa county nĩ tondũ tũrerwo rĩu nginya motungata nĩu me hakuhĩ gũkorwo magĩkĩrũgama thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩkĩaga gũtwara kĩgĩna thĩinĩ wa county kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku wagweta sura ya kazi ndaririkana Sosunu rĩu uga sura ya kazi rĩu he rwĩmbo inaga ruga ũguo rĩu rĩ kũrĩa counties rĩ marakomba ndũĩ rĩu no mũhaka makĩrĩhe mĩcara na kwĩ programs arĩa mũhaka ithiĩ na mbere koguo rĩu mathiaga kũrĩa bengi magacira na bengi makaheo overdraft kũrĩa kũngĩ makaheo rũni mbeca ici ciagĩũka rĩ nĩ makaneana na he hĩndĩ twĩraga thirikari ũũ mbeca cia county mũtigathake nacio kabatũranagie kũrĩa irathire ci county tondũ nĩgetha twĩkĩre devolution rĩ
ona gutuika kwi mbeca imwe njugaga cieherio ta ici cia NGCDF na basari nyingi na toni wa mbere kukiuga uguo ni twitikaniritie atiriri ungirora basari ciothe ri ciukaga bilioni 100 ndue bilioni icio 100 nengere MOE Ministry of Education makigae matware imwe kuria university no rona university no kuoma maragoma ni undu wa model ino njeru irarehe githina na model ino njeru ri kai ihana ati etangi withdraw twake thingo kiria tuongerere thingo kuria cina miatuka ri tugizimbe ufa kabla tujenge ukuta kabisa riu ri kuria counties services twacirutire national government na ni nyingi muno to twatigire githomo na tugitiga security icio ingi ciothe tugitwara county health tugitwara county girigaca tugitwara county githomo kia ECD na polytechnics tugitwara county uguo ri kuria county ni gubatarite mbeca nigetha mahurane na maundu maya no riu tuingiraga thirikari ndirekereirie 96.4 billion na hiyo ni mbeca nyingi more than 96.4 billion icio ni mbeca nyingi muno na hindi yo menya counties ri ni ciagirirwo ni kuriha agro ni pending bills na ni ciagirirwo ni irihe maundu mau mothe twagweta maria ukinyana mwalimu na turero taru county ta yakura Turkana Nyandarua na Ikuru Trans Nzoia Githumo Tana River Marsabit Garissa na Isiolo matirihite aruti yao awira for the last 3 months riu yo ni injustice tondu musara wiragwo atiriri urihwo mweri o mweri taru for example ngurie ri mundu uri urariha rent ri ekuria Garissa na kuria kungi ri na uri urariha thukuru ri na uri uragura irio ri tondu ti andu othe makirimaga mundu ucio ara survive ate na we ndahana county no igithi bengi na komberwo no ithie bengi na heo overdraft individually tha icio menya matiraheo muno mbeca na requirements ya kuheo mbeca ni nyingi muno ni ugwetio security ni ugwetio pay slip ni marenda kuona musara ni uragera bengi nigetha makuhe mbeca hindi yo musara ndukite mieri 3 uguo ni kuga atiriri nginya mundu uri urari tha ici mundu uri wina karuni ena thina muingi to utarihite mieri 3 nona ni ukurio niki ona ni ugwikirwo CRB uguo ni kuga ona ugikomba mweri ukite ri ndukaheo mbeca kwanyu no kuo kwegega tondu turakirwo kauze ta Kiambu na Kirinyaga na Murang'a gwitu Nyamira na Baringo o mene magiethete other cash sources na no other cash sources urugate tondu ti own revenue ma generate ati nyingi ri ni kuga ni mathiete makaheo overdraft na makaheo loan tondu warora county area yunganagia mbeca nyingi muno from own sources ni Nairobi ugacoka kuria gwitu Kiambu no still behavior ti njiganu tondu angikorwo muretereire bilioni 10 kuma gwi thirikari ri iria own source revenue angorwo ni bilioni 5 ri nona mwinuthu ona no mutagi kinyako uguo ici ingi 5 no murithie mukomberere no murikomba kana maundu maruga na interest rates cia thikũ ici ciguru muno uguo haha na ti tafadhali kwe national government mbeca ici ni citu tafadhali tuthikana namba 6 toko ni akwaria Katathikana namba 6 tukaratwira Kindiki named spokesman for Mount Kenya East region na tugakirwa ati thiini wa maundu maria mathi na mbere kwiyumiria mauteti gicigo-ini kia Mount Kenya East riu manyitanite na magakorwo me hamwe makiuga ati ni makorwo makiamura mundu gwitwo Professor Kindiki gukorwo ari the official spokesperson na akorwo ari the national kuhuraga hauri aikio kura kura nyingi gukira Gachagua koguo niwe wari preferred candidate wa deputy president na Kindiki ni supportagwo ni Kimani wa Icũng'wa uria ari majority leader ni supportagwo ni Ndindi Nyoro ni supportagwo ni Kimani uyu wa haha Moro na andu aingi na wa Bazuka kuya ari ma supporta Gachagua
na gugikinya handu riu president uria wiho tha ici hindi wari deputy president akiuga running mate wakwe ukorwe Rigiji na hagigiuka ritwa riu ria Rigiji no wona kuri andu matari satisfied maugire uyu ni ikirwo bottom up nene muno ari na kura igiri uyu ungi na inya hindi ria twavotire ria muico na riu ni akioywo na iguru we wantugirio na niwe watugirio nake Gachagua ri aroya maguru aranjiria guthiuruka region nigetha ige niwe kingpin kana niwe munene wa region ya Central kana Mount Kenya ona agita murima na ni athikagiriria muno kuria ground akoragwo gutwaigite kuria ground kugo ni amenyaga uria kureka atia ni aramenya uria kurathie no undu uria wa mani uyu ati no ukorwo 27 Gachagua ndagakorwo tiketi-ini imwe na Ruto no ngirora maundu maria marathie na mbere ni maronania uguo ati kuri andu angi mararehirwo kwanza riria ODM maraingirire icungwa rirakuirwo na wheelbarrow riu kuratuika maundu ni mekate ni magaruruka na riu gugacoka gukanjiriria gwikirwo tu kingpin tuingi ukaigua kuria kwanyu ri irabuthare kubuthia wheelbarrow ndindi ni oraria muno wacoka mwena uyu wa Kiambu ri icungwa nayo ina inegene riria ringi muno wacoka kuria east ni wakiigua Kindiki koguo ri twahota gwikora na kuria Laikipia ri na Kiunjuri ukire ero ni uria aragiriria ku hindi ria wina andu aingi leadership nyingi ya gayano ni kuga gutire na a central figure ni iranino riu ni iranino koguo ri Gachagua akiaria mwena uria aya ngi nao mararia mwena uyu Kindiki ndaritie no ndimere u kingpin wa Mount Kenya ri ndari ehera ni Uhuru na muthenya uria ariukira muthenya uria ari thamara muthenya uria ariukira na no yagoka atwire atia githi muti akiona ndamwirire ni muona muri arume ni twarumwo mundu ni acokagia kara hari arumeirwo acha riu aere andu ni turore mwena uyu ni matengere magietha giti na ni wonete Gachagua akiaria ri hingo ciothe akiheana apology kwi Uhuru na mama ngina akiheana apology kuri Agikuyu ni aragia muno uhoro wa Uhuru koguo ni endaga meke handshake na nigetha Uhuru amwendo nigetha nengerwo muthigi tondu muthigi ukiri na Uhuru ona ni arega kuga atiri wa Uhuru urungie wake ndungirugama arafu ndui mithigi ndingikirugama iri na no araria horo wigie maendeleo mangi tondu taru gathika namba mugwanja ngirora ri turero ati project worth billions coming to the northern Kenya na no gutiuka kwanyu no kurutagwo wira na no agahindiria maundu mangi mareko kugendu makenda makamenya na ndui na project ya twira gore cie nyingi ndui onake no enderire to gukiendu Mount Kenya to mucie no ende kwiyendithiriria kuria kungi kuria kuroneka ta gutari na maendeleo ri agathie ku yona karia tukaigua ni ku ona no kwa kwario na meko tutiramenya nigetha atige kwirwo ni mundu wa gicagi ati ni thire njari akakiumagara nigetha ndagagiturie ugaga nyina nowe uwi kuruga koguo athie northern Kenya ri na kuria Rift Valley ri kundu kuria kuonekaga ta kuhinyiriirio muno ri mundu ni kuo wambaga guteng'era nigetha andu makwende mone ta uramateithia project worth 300 billion icio ni gukuria mwena ucio muno na riu hindi ino arathi kuu ri no siasa tondu no arithiaga ka launch project acoka akaruga iguru wa ngari akamera githi muti akiona tunafanya hatufanyi githi ndiakimurutira wira tulisema tutatenda hili no menya he kaundu kangi karekika Gachagua ni ethete kiama tondu ni merirwo atiriri mwaingira mbathi ene handu ha mungiuma na yanyu no ungiheo lift ni mundu atua kuingira kugeithania handu no nginya gutige ngari-ini kanona mukingira kana kwire tuthie tondu ruri nduri kiuma nduima na ndui twarithia ngari ona ndumenya kuria burathi ukinyaga handu ukarigwo ndeka turathi atha angikinya handu aigue ni gutua matari no ngari kuiga hu keheri-ini na we uri haria thiini na nduri undurika uguo maheirwo lift mbathi nene
na mundu thiaga ihita atari na kagui gake andu aria angi makiria hutiro na giciri ni uriria mahungu na mato na maitho matharigo riu Nairobi ti kwega karatathi ka namba 3 ri turero horo wigie giko kiria ki mucii wa Nairobi na tugakirwo no Nairobi ni kwaheanirwo tenda ya gukirogota gambage no mundu uria waheirwo ri na ndimenyaga wega nu uyu kana ni Sudi wakiheirwo wira uyu tondu nake ndakirutaga wira gutakire nginya na kundu wa wiki akiria garbage giko koguo ri gatari uketira na ruthingo ukarekia hau Nairobi ona niguo ndu mareka ona waima haha njari guku turiri ugukora garbage ihuire kuo tondu ndirakirogotwo na gutiri kundu gwa gwikira hena mundu roiga atiriri between Globe na haha haitu ona ndakorwo ndagikwira na igwetetwo wega muno DSM there isn't a single dustbin on either side of the road koguo ungiuma na kindu Globe uroka walking atwoka Kijabe Street my friend mwandiki waku arauga atiriri aragurire marigo araria igu no irigo ndukiri yari othe ni utiia makoro ndukiri na momoko riu urathi ugicaragia handu hau niho arageire na realization atiriri kundu guku gutiri dustbin tondu agura irigo haria Globe okagikagate akiriaga agigakinya DSM gutiri dustbin aronete uguo ni kuga araingirire na makoro guku kana hi aragite bara kana na riu ri wate bara ri umenye riu wa participate na andu aria marate garbage bara na kuri maranyita andu riu kuri andu maranyititwo ni tondu offenses ta icio na makerwo ati marute wira wa gutheria ni kuri watho wa guku bylaws ugaga littering kana guikia giko haria gitagirire no riu ri matigithondekete matigethera no mamenye marikagia ku tondu riu urenda mundu akue makoro niguo mwandiki waku aramoria atiriri ni mwakinjira ni mukunyita ni undu wa littering kana ni undu wa guikia giko haria gitekwagirire no haria kiagirire guikio hatiri ho mutiikirite koguo ri murenda atia mathaa makwa ni mathira na ningwenda tuone rugano rwa Masengeli turondere gatheti-ini ya The Standard gatheti-ini ya The Standard karatathi ka namba 1 na ndiga ramenya ndinda ni muhe baba tuthi kwe Masengeli Masengeli ni officer gone rogue na turakirwo the acting inspector general has for the 7th time disobeyed the court na tugakirwo ati igoti ni riamukorirwo rikimunyita na mahitia ma gukorwo akiremera igoti na nirikumuherithia ati oetwo we ndathiaga no mihango oetwo ndathiaga he handu igoti rikinyaga rikauga riri ni contempt contempt ni kuga atiriri ni uratuira ni uratuhuthia muno tondu tutingitura tugwitaga na ndui uretwo ona to muhaka we mwenyewe warie kuria igoti-ini tondu no ugithi na wakiri aria akwariria na nikio mawakiri magithuragwo nigetha handu ho kiingira igoti-ini kihumo ri akorwo ni wakiri ngakiaria tawe ngakiuria ciuria tawe ngarugama murugamo tawe ngagiguciririra riu ri muthuri uyu ri nake ndarathie oetwo ndeguthie oetwo ndeguthie riu iyo itagwo contempt na ni maissuaga warrant ya arrest riu ukagirwo hari uri ugagitwarwo mbere ya igoti na ni kuri matua matuagwo no uhurwo fine na no wohu ni athikire tondu ni manyitagithagia mawatho ri ona nigetha hindi ya makarute mundu akarutirwo warrant ri makahotha ku execute no rimwe thirikari ni yonaga kana andu aria me thirikari ni monaga mena hinya muno na makariganirwo atiriri hinya uyu ri ni uthiraga wathie mbere ya igoti ri hinya ugathira time yathira hinya ugathira riu ri kwina mundu maingi mahika niguo mahinda makwa mandengerete njauria etikire turuge Daily Nation nie Daily Nation twarie horo bigie aciana iria kana aciari iria marakorirwo ciana ciao igikua ni tondu wa mwaki kuria mwena wa Nyeri na tugakirwo riu magweterera thiku cigana ithano ni kwiragwo atiri 5 days to know the fate of their children magweterera thiku ithano twagitha maumira ma DNA makorwo
magikimenyekana thukuru yakwa renda na Hillside nĩ ndĩramiririkana na twambe tũheane pole kũrĩ aciari na families arĩa marateire ciana na iria iragurarire na arĩa mena trauma tondũ ndũĩ rĩmwe tũririkanaga arĩa kũrĩa kũrakuirwo na kũrĩa kũrarĩ na injury tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona ciana ici ingĩ nĩ igĩaga na trauma kuona mwana your friend akĩhĩa nĩ mwaki na agakua kaũndũ kau no gakũ affect mũno na tũgwĩtũ maũndũ wanona nawe kĩhumo na mũtu wĩroreri kwĩtũ maũndũ wanona especially maũndũ megiĩ injury na gĩkuũ ti maũndũ mahũthũ koguo ona andũ acio rĩ tũmahe pole na marorwo namba 2 ndirĩ ndĩrona mũndũ mũnyite kana investigation ĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo dormitory nĩ yahingĩtwo na nja na gũtiarĩ mwarimũ na gũtiarĩ matronire andũ acio rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa negligence tondũ negligence ĩno nĩyo yatũma ciana ici cihĩe tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩgetha mwana ũyũ amenyeke tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ahĩire ndũngĩmũmenya rĩ beyond recognition nĩ kuga atĩrĩrĩ onawe mwenyewe ndũngĩkate ndũngĩmũmenya we no ũririkane procedure ya gũthiĩ gũthika mwĩrĩ nĩ gũkorwo na identification na thikũ ici ĩkagwo nĩ andũ ana a family mũndũ ũrĩa wĩna maratathi ma gũthikana ũrĩa ũhetwo burial permit na andũ angĩ 3 nĩgetha moke manyitane merane ũyũ nĩwe nĩ ũrona cases cia mũndũ gũthikwo atarĩ we mũgathi mũgakua mwĩrĩ mũgakorwo mwakua mwĩrĩ wene rĩu haha mũndũ ndaramenyeka rĩ no mũhaka hekwo DNA ũguo families kĩrĩa mekaga mokaga makaheana samples cigathiĩ ikahananio ũrĩa akarutwo sample nake cikageria kũhananio na DNA nĩgetha kũmenyeke mũndũ ũcio nĩwe wanyu nĩgetha mũtikoe mwĩrĩ wene mũthiĩ mũgathike na kaingĩ kĩrĩa twĩkaga ũhoro wa closure rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa gĩkuũ closure yũkaga rĩrĩa muona mũndũ wanyu na mwathiĩ mwamwĩthikĩra mwamũni thikũ iria mũkũmũni mũgakorwo rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩa na na closure andũ arĩa makoretwo matonete mĩĩrĩ ya endwa ao ona tene ona korwo no ngari yake gũthana kana no kĩgwekĩka arĩa matonete mwĩrĩ matigĩaga na closure nĩ tũkoya ndeto ĩno mathiĩ na mbere na kũmĩrĩria ndeto ĩno ĩgĩtwarithagio na mbere na kũrorwo macukuru mũno tondũ nĩ kũrĩ standards cia mwakĩre wa cukuru na rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ ta rĩu barabara igĩakwo rĩ ũngĩthiĩ barabara imwe ũkoraga kwĩna bump nene bump nginya ngari citarahota kũrũga katũtarĩ standards atĩ cukuru ĩgĩakwo rĩ ona nĩ cierĩtwo mĩrango ĩhingũkage na nja nĩgetha ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩwe ũrahota kwĩhingũrĩra nĩgetha kũngiumĩra mwaki kũrĩa thĩinĩ rĩ tondũ mĩaki mĩingĩ ĩrĩa ĩcinaga ciana ĩkoragwo yumĩte na igũrũ ĩkahĩa ciringi ĩkamũgwĩra ciringi ya mũgwĩra nĩwe mũtirĩ no ndũngĩmũgwĩka standards ici rĩ ciĩkĩrĩrwo tondũ ciho kabisa angorwo nĩ barabara standard bump ĩgĩkĩrwo kana strips cigĩkĩrwo na standard ya engineering rĩngĩ ũrigagwo kana engineer ararĩ nomo kana kawĩra tahũthagĩra bara rĩu ndinda karatathi kana mbena Daily Nation harĩa rũgongo rĩ nĩ muohe ekũrĩ America atĩ ndũrerwo Mohamed Abduda Dida arĩ mwarimũ na nĩarũgamĩte president atĩ mĩaka 7 nĩ mũkundĩke kũrĩa America rĩu rĩ na andũ matige gũthaka na America first world ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ mawatho nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ mũndũ wathiĩ gũtica ũguo wathiĩ kũrĩa ũguo gũtica andũ especially after being found guilty of stalking and intimidating an identified individual rĩu rĩ kũrĩa kũrĩa Midwestern na tũcanũre andũ haha arĩa mũrathiĩ kũrĩa nja first world it's a woman's world kũrĩa ũguo mũtumia angĩthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ũramũhĩtĩirie ũkuohwo na rua mũno mayao kana nyamũ atĩ nĩ ũramũhĩtirie anga nĩ ũramũkunyire anga nĩ ũramũrorire atĩ anga nĩ ũramũrorire ũguo to mwĩrirĩirie nĩ haku kana mwana nĩ ũkuohwo na kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra cira waku ona waikara ihinda ona ndũikaragio mũno rĩu andĩra no igwa rĩu ningĩ tũraigua rĩu kaĩ kaĩ na ihenya nake ũguo no mũhaka mwĩmenyerere haya no mĩaru aya
nä å guo Simon tume Simon wa ithe wa Simon na nyina wa Simon nä twakena nä å ndå wa gå tå he ihinda rä u ti ithuogä må no gå kå no nä atå heaga ihinda nä getha tå gagä tetera Wanjikå na tå kamå canå ra haha nä å rahenio haha ndå rahenio haha hathiä å nä hegå thiä wega koguo nä thengio må no nä å ndå wa ihinda rä u na timu ya Simon yothe arä a me kå rä a behind the cameras må kä geithä ke tengio nä wega asante tå ngä ria maå ndå maingä tondå ona nginya andå arä a kå rä a communities nä mararegire gå korwo magä thiä gä ikaro kä a DP gä akorwo hå development na kwao mararega development nä moä å rä a gwitå kwagä rä te nä wä irano reke tawä tå kä rie nä getha tå ke na tå gå ka kwaria å horo wä giä mawega marä a me kå rä a gwa thahabu nä tondå ndä ramwärire nä kå rä na kä hä tahä tano kä rathiä na mbere tå menye harä a gä kinyä te na må hotani wa mbere tå ra ararä a ngari kana rahotana ngari rä ona nä ndahota gå korwo nä niä ngakä mä rurumia no ngä å ka nä gå kå he mbeca kå hä tå kä ra star 317 hash star 317 hash kä gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe å gå cagå ra box ĩmwe harä icio ithano nä guo wä hotanire kä mathä ka kä a nginya 500,000 kå hä tå kä ra star 317 hash kä gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe å cagå re box